Thengi muno twacokereria turathi na mbere guthereruka na twina Pastor John Kamau wa Cecilia no tukoretwo twinake tukeria maundu ma mici na umuthi turagithie kana turariria uhoro wigie kwihokeka thini wa kihiko. Riu tajira riri Bishop dinamia twagwetani tucokota batura hanini riu taturikie wega ne wega mu ona tutana baguthie kuraya ri reke twambe tuthome kiugo kia na no agithomire wega muno no kujia marajita reverend hindi wengi leu ni ndona ndikuigirira moko jitu evangelist kufatithania no kugo ikaranga hau ni kuikaranga experience transma ni tuthome kiambiriria ithatu na muhari wa kuma muhari wa kenda tuthie 12 hau uguo kiambiriria ithatu kuma muhari wa kenda na gukuga atiriri nake Jehova Ngai agita mundu ucio akimuria atiri wiha nake akiuga atiri nikuigua ndaigua mugambo waku guku mugunda ndetigira ni undu nyuma njaga ndakihitha ndehitha ntodere na muhari wa 10 mukuga atiriri nake akimuria atiri no kwirire ati winjaga no kwirire ati winjaga kai urete muti uria ndagwathire gikwira ndukanari nake mundu ucio akiuga atiri mundu muka uria mundu muka uria waheire tuturanie nake ati tuturanie nake niwe uheire maciaro ma muti ucio niwe uheire maciaro ma muti ucio nani ndaria hallelujah dina thome mwari ucio ngi nani nake wa 10 na gatatu kuga atiriri nake Jehova Ngai agicoka akiuria mundu muka ucio atiri uguo wikite ni atia uguo ndaigua wikite nake mundu muka akiuga atiri nyamu ya thi niyo ihenereirie ndaria nyamu ya thi niyo ihenereirie ndaria riu ri ndienda twanjiririe haha mwangi tukiaria uhoro wa kwihokana wa mbere nikio tuga atiriri mwamba mwendana ri na mwauhana mwamba mwauhana na mwendana na mwarikana riu ni mukuhikania riu ni mwoka guikara ni mwatuika mutumia na muthuri na niho ndirenda kwaria uhoro wa kwihokana ikwihokana kihiko-ini tutariu ri wacuthiriria mundu ta Adamu na Hawa ri Ngai mari andu ega muno mari andu ega ona riria Adamu arauga ici ni nyama cia nyama ciakwa ni tore nawe mundu rume ugaga my babe without you I can't live without you na nikio turanagia ici ciugo ri icokaga ikorira ku nake Adamu nona ni atitirithia ni nyama cia nyama ciakwa ni ihinde ria mahindi makwa koguo naritagwo mundu wanja na koguo ri ukona na kihiko gigikiagira na gigithakara na andu acio magikara mekite atia mendanite no ni hakinyire ihinda mutumia akiaga kwihokeka na niho ahendererio na hau niho turenda kuga atiriri thiini wa kihiko o giothe mwangi gigikinya kwaga kwihokana ri ni tondu he mundu wa gatatu koragwo ikite atia atonyete he mundu wa gatatu akoragwo atonyete no riria mwahikania muri eri inyui mutari murakaribisha mundu wa gatatu ri kihiko gikoragwo gikiega muno trust ya umwe no ri ungiri kana kwihokana kwa umwe no ri ungiri gukoragwo kwi 100% yani wihokete muthuri guo igana kwa igana mutumia nake ehokete muthuri we igana kwa ona angeigua ona angecemania nake gatagati-ini ga atumia igana ndangeuga mbu ntone amwihokete angecemania nake gatagati-ini na mutumia gatagati ga thuri ndangeuga mbu tondu ni akite atia tone amwihokete no riu ri cuthiriria andu aya ni maria itunda na Biblia yugaga Adamu akiona enjaga ginya rĩrĩa aiguire mwathani agĩũka kũmacerera to mwathani nĩ akĩmaceragĩra o mĩaraho rĩ Adamu no gũthiĩ athire agĩka atĩa akĩhitha rĩrĩa ehithire rĩ Ngai agĩmwĩta Adamu akiuga ndĩ haha njĩkĩte atĩa ndĩ haha ndĩhithĩte agĩkĩmũria wĩhithĩte nĩkĩ nĩ tondũ nyonire ndĩ nja nĩ njaga
nyonire ndi njaga na riu ndirakenda unyone ndi njaga nikio ndihithire riu ri kiuria kirangenia au ni riri mwathani akimuria koreire itunda ria muti uria ndagwathire ndukanari nake Adamu augire atia mundu mukoyo nduthome mwari ucio ringi ni 12 na nake Adamu akiuga atiriri ati na ke ndore hau ma kana 11 11 kuga atiriri nake akimuria atiriri no kwirire ati wi njaga no kwirire ati ndi njaga nake akiuga atiriri agithina akiuga atiriri kai uriti muti uria ndagwathire ngikwira ndukanari nake mundu ucio akiuga atiri mundu muka uria waheire ri tuturanie ri nake ri niwe uheire maciaro ma muti ucio niwe uheire maciaro ma muti ucio na ni ndaria riu ri ndenda kuga atiri kwanjiriria gwa kwihokana ri kwanjagiriria na mundu uyu umwe thiini wa nyumba na ni riria mundu uyu ahana ta thikiriria tu maundu twina hau nja na nikio igwaga ona arumengi makiuga ti mundu muka ndahikirie yani ciugo iria ciaririo ni Adam ciri oko nginya umuthi uyu ti mundu muka ndahikirie nake mutumia kauga ru ni muthuri ndagire ka ni muhiano wa muthuri no ni riri ni tondu awakire itunda riri kana akirehera muthuri weri da ti uge wake ni kwa uthikire wara wa mundu ungi na no ucio twitaga shaitani agiuka ta nyoka na mwari wa 13 niguo awaragiria gwitetera nake akauga ni nyoka o etathoma mwari wa 13 gitatiri nake Jehova Ngai agicoka akioria mundu muka ucio atiri uguo wikite ni atia ogo wikite ni atia nake mundu muka akiuga atiri nyamu ya thi niyo ihenereirie ndaria nyamu ya thi niyo ihenereirie ndaria reke nyambe njaririe atumia tondu otoguo awari wa mbere kugwa mutego-ini uyu noguo ona mahinda maya turi atumia nio makoragwo a mbere kugwa mitego-ini ino ya kwanjia kugia nondu wa kwaga kwihoka muthuri tondu he mutumia ukire gwaku na kona we uriaga uraguro kanyama nuthu o muthenya na gwake ndonaga kanyama kariku ndonaga kanyama gaka ringi akonaga na family riu ri mutumia uyu agagithoma no kagwaku agakiria tutumbi agagikaraga wega agakiona guku mutumia ni ikarite wega muno kwanjia gwetha o kaundu angikwira nigetha anjie kunyihia kwihokeka gwaku kana kwihoka kuria wihokete muthuri guo kwanjia gukwira maundu matari mega mao ma muthuri na riu riria onae wa mamukiria ri ukanjia kurumaga muthuri guo ukanjia kumwira umaku uronirwo ona ringi ndonetwo no ni umwirire uronirwo nona riu ukanjia kunyihia kwihoka muthuri guo na riria weka uguo ri no ahingurira gacira ta gaka kahingurirwo ni awa hindi ria thikiriirie shaitani nikio arauga ni nyoka ihenereirie na ndaria nani ndaria riu nawe ri uhenagiririo niki uretikira kuhenererio ni mundu niki ni twagweta kiugo twihana mwangi na tuga ndiakagwo ta ya wakine tiga guthikiriria mundu we niwe wahikire we muthuri ucio ni waku na ni angi ni mwekire uhiki mukiuga till death do us part ni mwetire mihite mukiuga no gikuo giga tutigithukania niki kiratu mohingurire kamurango ka mundu wa gatatu ni orehaga ndumiriri ya kwaga kwihokana thiini wa nyumba ona thuri no guo mwani na nikiru ukinyaga handu ugakora ati nginya muthuri ni andikire mundu wa kumucungagira mutumia mutumia umajo guo mwangire agikinya na hari ari kwi mundu wina thimu ndiramuona ni ndi atonya kamuka wa fulani
maikarite ndona maikarite na mundu yani ku ni kukwira gukwaga kwihokana na mwaga kwihokana nikio tugira tindi kwihokeka ri kwihokana thiini wa marriage ni ta muthingi foundation area nyitiriire marriage tondu ora mugikorwo mwina wendo wigana atia ucoke wanjie gupunguza trust kwi muthuri guo kana kwi mutumia waku ndenda gukwira no kiraki cianjagia gwika atia kiraki no cio cianjagia yatukana yabagia watoka reke Mwangi ona taru kana gwire ona taru andu aria maroraga na thaa ici niki kinene kiratuma ni kwa kwihokana we wathi wira ri uratigwo ugoko gakirwo he ata bibi yako anashindaga mahali fulani atindaga kwa ngania niguo piu kahake namba ciakwa wamuona ringi ugeka atia ukahurira urandika mundu agucungagire mutumia niki urandika mundu agucungagire muthuri niki na riu hani hwareaga thina Mwangi tondu riu ri mutumia nginya ni andikanire kuria muthuri arutaga wira na muthuri ndoi afuatagirirwo kwi mundu uheanaga mariboti taru mwanake wiri gakuraga mwiritu na guku Eldoret ni twaiguire kwi muratawe wa mukunyagira akamwira ngania ehana ngania ena ngania riu te imagine mundu withika no ri ungi Eldoret ucoke ume uthika wathi kuragana ni tondu wa ndeto urakinyirio na thimu ona nduguikara thi utuirie ona ndukuga he ni reke nditwiririe nie mwenyewe gutire kindu kiega ta kwihokana reke atiriri kuringana Bible na matigaonera maingirira niguo nyoka yathurire kana saitani tukimetaire to ne waingo yuri athurire mutumia niki karu ukoragwo na ngoro huthu niwe cokeria niwe cokeria gutuikaga mutumia ni mumbe wega muno na ni ndimagathagiriria ngauga mombitwo wega muno tondu atumia aya ri ona matia kufa kofanirio na ndoro ithu ithu twari ndoro iria yenyewe riu ni guthondeka kumomora guthondeka kumomora makonekana ni marora na guku ningi makathukanio macoka cokio tomato oguo Mwangi no mutumia athondekirwo in a very special way na nikio Ngai augire atiriri nigetha atuike muteithiriria wa mundu uyu muteithiriria you know even the assistant personal assistants ona mawira-ini na mawabici ni marutaga wira muingi muno nginya gukira uria maratungatira tondu niwe uwi diary yake niwe uwi agirirwo guthi seminary ku niwe uwi yani kogu nake mutumia ri athondekirwo na undu wa hinya muno ni kiumbe ki hinya na nikio mahota kuruta mawira maingi rita rimwe ithu arume ringi tutangihota but at the same time they are weak vessels na nogo na Biblia imetaga they are weak vessels kwanza Biblia yugaga ithu arume tuikare nao na ugi tuikare na atumia nao we muthuri thikiriria wagiru guikara na mutumia waku na ugi ukimenyaga ni weak vessel ni weak vessel na koguo ri ndukamwoe ati muiganane nake na nikio ari uru muno muthuri kuoya ruhi aigirire mutumia cokerera hau ringi nikio ari uru muno muthuri kuoya ruhi rwake kana ngudi kana iteke wigirire mutumia ucio tondu baratigairwo irimu bara ona ndiwe turaga ku na aria maturaga na bara no nginya muhoe Ngai amuteithie reke twambe twikiria tugirie ona mbere kumenya wihokeku uyu ri uria utwikaga ati ni wathie biu wathie na ndio kana wende ndegite muthenya ungi ati atumia mutono monio makinegenaga ati ungithitware kaundu kageri mucii ni ukuriga kuramenyeire ku no uragubundithirie kana ati he muthuri ranjirire ati angitara gwake babe kana ndari ati ni amenyekaga he kaundu arenda kana uma kwehia
mutumia ka mwiritu mutumia eta noguo muthuri muthuri eta noguo angethie tane gwake babe turi tuthaka Orajiria ati nywe ati ni mungu wa gwitana ni ndwa miaka ndaigire muthuri ukina miaka 76 arahikite muritu wa miaka 33 magitana babe na darling wega muno nginya karuka gathaka twikerie weri gathaka twikerie zokire thutha kaida gatari karaihu tukorwo tukimenya atiriri gukinyaga hati atiru ati kwihokana guko na gwathira fiu twambia kuona maundu matari mega miciini twambia twikirie turihe mbiri mukana igire cokereria